uikaine ta Francis Ogola na uria urakire Chief of Defence Force Sarai korirwo kihuruka muthenya wa ira na makiria hamwe na maafitha ange kenda aria marakorirwo magikihuruka kumanagia na mutino muru wa farafara nigikuo kiria kiracungiririe bũrũri wothe gwikora handu haceke kumanagia na mutino uyu na makiria riri bũrũri wothe ukenekanite gukorwo ugicakaya na njira nene gikuo gia Francis Ogola arakire ni urakana no urakire mundu wikaine ta Chief of the Defence Forces guku bũrũri-ini na arakwire riri arakire na kuria kana mwaka-ini wa county cia Elgeyo Marakwet na county cia West Pokot yathiite kindu kiukaine ta mucemanio wa kugeria gucokia thayo ririkana matura maya makoretwo magumirwo na njira nene ni kindu kiria tungiuga ni gukua ugitiri thiku nyinyi hituku niguo President William Ruto athanire ati mbirarũ ciothe kana mbirarũ hari gutigirira ati macokia thayo mwena uria wa West Pokot hamwe na county cia Uasin Gishu hamwe na county ya Elgeyo Marakwet. Riu ni undu uria wonekanite kana irakire thafarine yake ya kiwira na riu niguo kana ndege iria marakire nayo ni gukorwo gigutaririe na njira ithiranite uria kuragethire riu ningi iracungiriria gikuo kia General Francis Ogola. Rucine rwega ni muhoko wakwa ati ni ukirairie thayo na gitio kinene gikunyita ugeni njetikiria tukorwo tugikingira maundu maria monekanite gukorwo mahetwo wari ngatheti-ini cito cia muthenya wa muthi guku ni kwa Muthingi TV na ngatheti ciere ngatheti iria ndina cio ni ngatheti ya The Standard hamwe na ngatheti ya The Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation igakiuga final salute na yo ya The Standard ikauga General's tragic last moments na koguo ikaryo kimenyaga ati General Francis Ogola arari kana itanaingira hau niwe gomenya ati bũrũri wa Kenya ukoragwo na mbirarũ maita matatu ni kuri ariera-ini aria twita nio Kenya Navy ni kuri Kenya Army na aria makoragwo athi nyomu na ni kuri Kenya Navy aria matungataga kindu kiwikaine ta kana ari mbirarũ iria irangagira mai kana mai ma bũrũri wa Kenya kana mihaka itu iria ikiri mai-ini maya magithiaga na mbere riu ni wega wikaryo kimenyaga ati mundu wikaine ta Ogola ari wa kindu kiwikaine ta the Kenya Air Force nigo kiuga ati akiri mutwarithia wa ndege na to mutwarithia ni acokire kana ni acokire gukorwo ari murutani kuona ati anakorwo ari na diploma ya mathomo kuma thukuru-ini wa Egerton University, Bachelor of Arts and Political Science, Armed Conflicts and Peace Studies, first class honors. Ni ari na masters thukuru-ini wa International Studies of University of Nairobi hamwe na mathomo make matiganite na mari aikorirwo agigithoma gukiri uguo mundu uikaine ta
Ogolla ni akoretwo kana ni arutite wira na njira ya hakuhi muno na mbiraro cia kuma bũrũri-inĩ wa US na makiria andũ arĩa moĩkaine ta Air Force arĩa tũngikiuga atĩ ni akũmbũkia ndege na kuona atĩ hau niho akorirwo akiruta ũgĩ wake wa ũmbũkia wa ndege. Gũkĩrĩ ũguo mũndũ ũĩkaine ta Ogolla ni arakorirwo akĩoĩkaine na njira muno ta mũndũ ũrĩa warĩ na kĩoneki kĩnene muno na makiria gũtungata gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩa kĩndũ kĩoĩkaine ta CDF kana Chief of the Defense Forces. Kwa mũro gwake wokire thutha wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe wamwamũrire arĩ ta Vice CDF na ũrĩa rĩu wakorirwo kana no ũrĩa wakorirwo arĩ deputy wa mũndũ ũĩkaine ta former CDF General Retired Robert Kibochi. Robert Kibochi niwe wakĩrĩ kuo na Robert Kibochi arĩ ũguo ndakonda gũtarĩria nĩ kuga atĩ kana akĩrĩ wa thĩ nyũmũ kana wa Kenya Army. Na thutha ũcio niho mũndũ ũĩkaine ta Ogolla akĩrĩ mũnini wake thutha wa kũritaya kwa mũndũ ũĩkaine ta Kibochi. Hau niho mũndũ ũĩkaine ta Ogolla oereire no kana nake Kibochi atanoerera nĩ kwarĩ na ũrĩa watungataga maĩ-inĩ ũrĩa woĩkaine ta General Retired Samson Mwathethe. Haya Ogolla nake akorirwo agĩthiĩ na njĩra nene karĩ hamwe na gũkorwo akinyũkia ituri itiganĩte na nĩ thutha wa wĩra mwega ũrĩa wakorirwo ũgĩkĩonekana ona gũkĩrĩ uguo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 it is on record President William Ruto agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ mũndũ ũĩkaine ta General Ogolla nĩ ũmwe wa andũ arĩa makĩrĩ na njama ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathararia gĩthurano na gũkorwo magĩkĩanĩrĩra mũndũ ũngĩ na gũkorwo makĩmũtunyũkithia ũhotani wake. Gũkĩrĩ ũguo ũhoro ũyũ ndwacokire gũkinyĩrĩrio mũno kuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa watwarirwo igoti-inĩ ũhoro ũyũ nĩwonekanĩtwo gũteanĩrio. Mũndũ ũĩkaine ta Kibochi arakorirwo kana nĩwe wakorirwo arĩkia wĩra wake na hau nĩ mũndũ ũĩkaine ta General Ogolla akorirwo akĩoerera matamu maya ma wathani. General Ogolla nĩ mũndũ warĩ na vision nene mũno tondũ kũringana na ngathĩti ya The Daily Nation nĩ tarĩirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa oire matamu ma wathani thutha wa thikũ igana rĩmwe nĩ augire atĩ itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ the Kenya Air Force kana mbirarũ cia bũrũri wa Kenya nĩ ciakorwo igĩtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo igĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kiugo kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩoneki gĩake Ogolla's last moment in troubled North Rift. Page ya gatatũ ĩgatarĩria ũhoro ũyũ thagĩka nyinyi tu thutha wa ndege yake gũkorwo ĩkiuma border-inĩ ya Elgeyo Marakwet na county cia West Pokot handũ hoĩkaine ta Chesagon. Ndege ĩrĩa ĩrakuĩte nĩguo gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ndege ĩyo na ndege kana tukiuge helicopter ĩrĩa ĩrakuĩte Chief of Defense Forces General Ogolla niho ĩracokire kũgwa na makĩria gũcoka kũmunda mwaki. Kwĩrĩkanĩte atĩ marakorirwo marĩkia mathaa ma thaa 8 na dakika 20 mwena wa Sinda area na hau kana kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Mũndũ ũĩkaine ta Evans Kipkosgei na ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩu nĩ arakorirwo agĩtarĩria atĩ araiguire mũrurumo mũnene wa kĩndũ kĩagwo na hinya na thutha ũcio hĩndĩ ĩrĩa aragĩcokire gũkinya hau arakora atĩ nĩ chupa kana nĩ ndege ĩrĩa ĩragĩkuĩte Ogolla ĩrakorirwo yakĩgĩa na mũtino. Mũndũ ũĩkaine ta Chief of Defense Forces ararĩ hamwe na andũ 10 toguo ndagũtarĩria kana mararĩ andũ 12 nĩo marakuire hau gũkũ erĩ nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra ũrigitani. Ririkana mararĩ mission-inĩ yoĩkaine ta Operation Maliza Uhalifu na ĩrĩa yakorirwo aikĩrũgũrio nĩ mũndũ ũĩkaine ta mũgathe President William Samuel Ruto. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ mbere ya ũndũ ũcio Operation Maliza Uhalifu General Ogolla nĩ arakoretwo kana nĩ athiĩte mathukuru-inĩ ma Chesitet Primary School, Cheptule Boys High School, Chepton Primary School, Ksa Primary School na skuru ikaine ta Sibilomoi Primary School na kuria kana mathukuru maya marathi na mbere na gwakwo werũ marakwo werũ niki mathukuru maya marakwo werũ kumanaga kuona kana kuona atĩ nĩ makorirwo magĩtharĩkĩrwo kana makĩhutio na njĩra nene nĩ tharĩka ya itoi na makĩria itoi iria tũngĩkiuga atĩ nĩ ithiĩte na mbere na gũthararia thayũ wa mũingĩ mwena ũcio na kuonania atĩ nĩ aici arĩa tũngiuga nĩ amahiũ. Rĩu nĩ President William Ruto wathanĩtie agĩkiuga atĩ no mũhaka mbirarũ iteithĩrĩrie gũcokereria mathukuru maya. Koguo mũndũ ũĩkaine ta Ogolla ararĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkorwo akĩaranĩria na Kenyabara mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ mbirarũ. Gũkĩrĩ ũguo araumire thukuru-inĩ wa Chesagon na kũrĩa arathiĩte Recruit Training School kũrĩa mwena wa county ya Uasin Gishu
kana kule mwena wa Singishu na kule rani na itanya ria gukorwo agikenya fara kana agikenya fara uruti wa wira na hau niho ona atana kinya ku ndege yake ragwire akiareria andikia mohororo hamwe na bururi muthenya wa ira kana utuku wa ira mundu ikaine ta President William Ruto ni athiete mbere na gutugiria na njira nene na gutariria gikiuga ati bururi wa Kenya ni rorirwo ni mundu umwe wa fata muno kumanagia na utongoria wake atongoria kuma gicigo kia North Rift ni mathiete ru na mbere na gukorwo makionania kigiriko kiao matongoretio ni Elgeyo Marakwet Governor Wesley Rotich anorio gitaririe na njira nene igiku giki uria kiracungiriirie guku akiuga ati ni ararutaririe gutigirira ati andu aria moikaine ta bandit ni makorwo magikua ririkana uhoro uyu thiete na mbere na gutaririo ni gatheti ciothe cia muthenya wa muthi no thaisi ndina gatheti ya The Standard Eden Duale no niwe minister wa biraru guku bururi-ini ni athiete na mbere na gukorwo akiuga ati ni megetete wega guku magithi na mbere na kana guku agithi na mbere na gukinyiriria kana ndomerio ya governor wa Kuria mwena wa Elgeyo Marakwet Wasingishu Governor Jonathan B ni arakenera atugiririe mundu ikaina ta General Ogola na kuria arakiugiria ati Ogola ni arari mundu wa fata muno na wina kio hari uruti wake wa wira. General Ogola ririkana ati akorirwo akigira matamu-ini ma wathani April tariki 28 mwaka wa 2023 ni kuga ati ona ndarakoretwo ani na mwaka umwe ni gukiuga ati he is the shortest serving Major General kana mundu ukiukaine ta CDF bururi-ini wa Kenya. Uhoro uyu wothe ukamurikwo page-ini ya gatatu ya gatheti ino ya The Standard. Ndathi hinyitie na njira ya ihenya na maya magithiaga na mbere page ya kana gatariria uria helicopter ithano ikoretwo kana ikigia na mitino gwa kahinda ka mieri 12 ni gukiuga ni mwaka umwe. Uhoro uyu kamurikwo page-ini ya kana ni kwirikanite ati indo iria ciikaine ta military aircraft ni cionekanite gukorwo riu ikihutio na njira nene kumanagia na mitino iria yonekanite igukorwo igithi na mbere November tariki 20 mwaka wa 2023 ndege ya KAF 1101 na iria yoikaine ta 117Y helicopter na iria yakorirwo ikihutio na njira nene kana ikigia na mutino kuria mwena wa Garissa County na gucungiriria mihango iria yakoragwo igithi na mbere ukore githarara November tariki 9 mweri wa 2023 ndege ngeno yakorirwo ikigia na kindu kiukaine ta mutino na gucungiriria o hathara ringi. Haya ndege iria irakuite mundu ikaine ta Ogola ni ndege muthemba wa Bell UHIM na iria yuikaine na njira nene kuona ati hau nego gutariria no umani ati riu ni kwirikanite ati mitino no ni onekanite gukorwo igithi na mbere na gukore kiongerereka na njira nene. In fact kwirikanite ati no gukiri ugu hari na mundu umwe no ria tungiuga ni mutongoria uria ukoretwo akirekereria ndomia kana ndomeria gakiuga atiriri amwe andu aria tungiuga ni pilot marakwa kumana na kindu gegwitwo kana maracungiriria mitino eno kumana na kindu gegwitwo fatigue. Niki thikiriria ni kwirikanite ati maabitha aige ona to maabitha edi ateti aige marahuthira ndege cia mbiraru gukorwo magitabania thabari ciao na makiria ria makiri thirikari-ini ya President William Ruto ni itamine riri magitabania thabari ciao niguo ndu uri ucungiriirie mitino ta ino kuona ati amwe andu aria tungiuga ni pilot marakwa kumana na kindu gigwitwo fatigue tondu matirahuruka o hindi ciothe mathie kuhuruka magetwo guthie wira. Kwirikanite ati ona undu uyu nduri budget-ini ya kindu kiukaine ta ukui uyu wa ndege koguo undu uyu gakionekana gukorwo uri kenji muti gukirikana ati kindu kiukaine ta fatigue ni kimwe kia maundu maria macungiriirie andu aingi gukorwo magikora haceke gukiri uguo. Military aircraft ici ni ikoragwo ithondeketwo na njira ya mwana no ino iri iragikuite andu aya atano kana andu aya 10 yuikaine kana ni imwe ya na hinya munene muno guku bururi-ini na ningi ni cihuthikaga ni mabururi ma US mabururi ma China oro hamwe na Japan hari gukua biraru cia mabururi macio. Uhoro uyu ugataririo page-ini ya kana ya gatheti ino ya The Daily Nation koguo uhoro ni uthite na mbere na gutaririo na njira nene gikurikiria ni ati ni kwirikanite ati ni gukorwo riu na andu a guthi na mbere na kurania ciuria kia no ugukorwo riu gukiorera matamu ma wathani kurumirira gikuo kia Ogola na ni wega njikare kurikanagia ati Ogola ona ndanagikorwo atiriha mwaka umwe kuona ati akigirire tariki 28 wabici-ini niguo akorwo agitungata areta chief kana CDF guku bururi-ini no riu ndanakorwo agitungata ona kahinda ka mwaka umwe na koguo nikio uhoro uyu ugataririo na njira ithiranite. Bururi wa Kenya ukoragwo na ranks ithatu kana makiria kuria biraru-ini. Wa mbere ni kuri kindu kiukaine ta Kenya Navy, Kenya Air Force na kindu kiukaine ta
Kenya Army, Kenya Navy, Kenya Air Force na Kenya Navy. Nigo kiuga ate Kenya Navy ni ya maini kana ni biraro cia maini acio makorogo mekiraga matonyo ma white, na waria moikaine ta Kenya Army mekiraga matonyo mathiete kuhana ta beige, na ni kuri Kenya Navy aria mekagira matonyo mathiete kuhana ta navy blue. Haya mudo andu aria manakorwo hau gatene ni kuonania ati kana ni kwari na watho, na ni wega nguhutirie watho cio wetagwo ate ni kwari na watho wahitukirio uria woikaine ta the Tonje rules. Tonje rules yugete atia. Tonje rules yugete ati undu uyu thiaga wi kindu gigwitwo rotational ni kuga atia thaici uri rari mundu uria tungiuga niwe chief of defense arari wa kuma Kenya Navy nigo kiuga ati korwo Tonje rules ni kurumirirwo uria ukwirira matamu maya egukorwo aumite Kenya Navy nigo kiuga ati riu egukorwo ari uri urugamirire botoshia kana biraro cia maine kuna ati riu thutha ucio ucio agicoka kuritaya egucoka uri kwirira na wa Kenya Army, ucio gitoka kuritaya na wa Kenya Navy. Kwirikanite ati mundu wikaine ta Ogola aratigetie kahinda ka mwaka umwe akorwo akiritaya kuna ati andu aria tungiuga niyo chief of defense maritayaga na miaka 62 maya magithiaga na mbere. Samson Mwathethe niwe wakiri kuo agicoka agitigira mundu gwitwo Kibochi na akiratigira mundu wikaine ta Ogola no urathire akana ni akigira mafuku-ini ma history gukorwo asavite kindu tungiuga the shortest limit yawe gukorwo asavite ituri-ini kana gituri-ini gya gutuika no urakiri chief of the defense forces. Uhoro uyu ukamuriko gatheti-ini citu ciothe cia muthenya wa muthi, na koguo tugicokereria ni tuko tukinjira uhoro na njira ithiranite na ningi tukiri hau tukorwo tugituma ndomereri citu cia macakaya kuri andu aria marahutirio kumanagia na mutino uyu. Guku ni kwa Muthingi TV twambe tuikirie ni turacokereria. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world, whether in STEM, humanities,